Riria uragerera ruo ruingi rwa ngoro ugakorwo uhinyererekeire makiria na ni urenda kuhorerio kana ningi kuheo mwihoko hihi niki ukoragwo gika ni thiine wa tafarira ya irema kuma guku kwa Wega TV kuria tukoragwo tukirunga njungwa na andu aria mari na ironda cia ngoro matihangitio amwe ao mari na ruo no maraugerera na matire marahona na ni marenda gukorwo makihona na amwe ao ni marikitie thabari ya gukorwo magereire ruo ruingi no makarikia kuhona. Ino niyo itagwo tafarira ya irema ya kuhonia ngoro cia andu na kuheana mwihoko na nikio muthenya wa umuthi ngenete thiini wa county ya Kiambu itura-ini iria Ikino gatungana na muiritu umwe uria ukimurora githithi giake ndungitua ni murwaru no atua gugutariria ruo ruria ruri ngoro-ini yake. Maithori maria marauma ni maruo ruria koretwo akigerera kuma riria arwarire thina wa nerves na ginyagia maundu maria kana ruo kana kageri ka ruo karia koretwo akigererio ni andu amwe thutha wake gukorwo akiamukira ginyagia mbeca cia harambe nigetha akorwo akiamukira urigiti no maundu matire marakiagirira koguo ngehoka uikare nani hau metha-ini itu kana thiine wa tafarira ya irema nigetha ukimenye rugano rwa lucirwe rwothe na hihi ungigimukwatha no ukimuikirie kindu akorwo wa guthie thibitari nare akorwo wa kwamukira urigitani. Niriakwa ni Wanjiru wa gatana ino ni session ya Wega TV ungienda kunyitanira na ithuĩ ni 239333 Facebook ni Wega TV KE koguo ngikorwo na ugio wothe wigimainie na tafarira ino ya muthenya wa umuthi nyitanira na ithuĩ kugerera thiini wa namba icio igĩrĩ ndakorwo ngikunengereria. Reke turunge njungwa na mundu gwitwo Lucy. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Wangari Waithĩra na ndĩna mĩaka 30 na ndĩ nyina wa kairĩtu kamwe. Gwitũ nĩ Kiambu Ikino na nĩkuo tũgĩikaraga no rĩu niĩ ndiaciarirwo ndĩna thĩna ũyũ mũrakinyana ndĩnaguo ndakĩrĩ o mũgima na ndahotaga kwĩrutĩra wĩra wakwa tondũ ndakĩrĩ mũndũ wa biacara ndahotaga kũgĩra indo gĩkomba na ngakorwo ngĩciendia harĩa Roysambu nginya rĩrĩa thĩna ũyũ wanyitire 2018 ngĩnyitwo nĩ ruo rũmwe rwa ng'ong'o rũrĩa ndakorirwo nĩ ndaremwo nĩ gũthiĩ ngĩtuĩka rĩu wa kuoywo ngĩtwarwo thibitarĩ no ndatwarwo Kiambu nĩ maniribaire nyone ndagĩtarĩ wa mũgongo na ndagĩtarĩ akĩniriba Menelik Hospital gĩthiĩ ngĩkĩhũrwo x-ray na ndagĩtarĩ ndanjĩrire exact thĩna wakwa nĩ ũrĩkũ no nĩ maigire nĩ ngũbatara gũthiĩ facial na ngorwo ngĩnyua ndawa kwa ihinda rĩa mĩeri 2 na ngĩkĩambia facial immediately tondũ nĩ ndakĩrĩ na ruo na nĩ ndakĩremagwo nĩ gũthiĩ which it was a bit expensive tondũ nĩ ndakoragwo ngĩruta ngĩthiĩ facial ya 500 per day na ndathire for 2 months na ngĩkĩnyua ndawa ndaiguire mwĩrĩ wakwa ta wacoka normal na ngĩkorwo nĩ ndarĩ na thabarĩ ndathiaga nĩ ndendaga gũthiĩ gwetha green pastures bũrũri wa nja na tondũ nĩ ndambĩtie process na visa yakwa nĩ yaumĩte ngĩona ndingĩtigithĩria tondũ ndendaga gũthiĩ gũkorwo ngĩ advance mũtũrĩre gũkorwo nĩ ngoretwo ngĩnyitĩrĩra family yakwa nĩ ngoretwo ndĩ breadwinner mamu witũ nĩ single atingĩrĩ na ciana tũkĩna ciana ingĩ ciĩ thutha wakwa koguo ndagĩtarĩ akĩani advice ngũre corset nĩ mũcibi wa kuoha angĩkorwo ngĩ travel 2019 December nĩ ndathire na ikorwo ngĩkĩruta wĩra na mũcibi ũcio which ndarutaga wĩra mathaa 8 na kuona mũcibi ũcio nĩ wahinyaga mũno tondũ nĩ ũrĩ tũcuma twana haha ũguo thutha. By the end of the day ndakoragwo ndĩna ruo rũmwe rũingĩ mũno no ndagĩthia na mbere na kũnyua ndawa na ngĩruta wĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na mwĩrĩ ũkĩrehe thĩna na ngĩtuĩka nĩ ngũ-admitwo bũrũri wa Qatar thibitarĩ ĩtagwo Hamad Medical Hospital tondũ magũrũ nĩ maregire thĩna makĩrega gũthiĩ merĩ nginya harĩa ndahotire gũkinyũkia ũguo na ngĩbindwo nĩ ngũgĩcoka gwitũ ndoka nĩ ndathire na mbere na
kuthii guthii gwetha uteithio thibitari ngikorwo ngigithii thibitari kadhaa maikorwo matekumenya thina wakwa inya haria ndacokire thibitari wa Kiambu na makiuga scanning ya x-ray ya kuruta thina mundu ahuragwo MRI na ngigitumwo Germany Medical ngihurwo MRI na ngirehera ndagitari ndagitari wanyonire wa mahindi Kiambu akiuga ni disk cikaranire na kundu uguo nigubatara operation ni twakire na fia nene muno gwikwo operation tondu operation nayo ndikoretwo ihuthu koguo tugisik another options kuma kwi ndagitari thibitari ingi kinya haria ndatumirwo ni murata wakwa thingone ndagitari witagwo kuria Kikuyu na ndagitari ucio ngikinyona na akiuga thina no ucio nigubatara operation na ngiona tutiganire muno ni ndo operation tugithii Kijabi Hospital bado makiuga uguo na riu tukiona tutire no ndu ungi ni tugubata no nginya thi operation tondu riu mwiri ni urehire thina muno that is o mwiso-ini ucio wa 2019 na tugitwika ni tugugetha mbeca but a family friend agiturifa thibitari itagwo brain and spine rehabilitation ihari ugithii na Aga Khan tugithii ku na ndagitari akiuga njokerwo mbica icio tondu ndarona thina uria ingorwo gikwo operation agitumwo Avenue thibitari ya Avenue kuria mahurire kabica kangi na ndagitari akarora akiuga ndina thina wa ihindi ukorwo riria ndekagwo facial ni ndagucagio ni ndacinagwo na ngacoka ngohwo macini ingi ngagucio ihindi riakwa ni riorire bara na kundu woguo ni ngubatara gwikirwo gacuma na tugikimuria mbeca ni cigana gitwira ni 450 tondu cuma icio cikoragwo ci imported twari na thina muingi muno ukorwo riu mbeca iria ndagithukumite ndahuthirite mami witu arutaga mawira ma moko ma cibarua ni ngoretwo ndugamirire gwitu riu ni twakionio no twethire uteithio kuri andu a wendi mwega tondu mbeca icio ni nyingi ukorwo no gubatara na ndeko operation ngukorwo ngirigitwo tugitwika ni tugukiinuka no mwiri riu no urahinyiriria tondu ndirio ndawa rimwe ni ngukorwo ngiaga mbeca cia ndawa na riu ndirathi thibitari on and off tondu mbeca ni irahinyiriria ndirareha consultation which is very expensive ta kundarehaga 5000 kuona ndagitari ikugu kwa maita maingi no akoraga ndaremwo ni guthi kuona ndagitari ucio ni undu wa mbeca na tugikiinuka no kindu 2020 May mwiri riu no akorirwo ahinyiriria muno tondu ni ndaremirwo ni guthi kuguru kwa left gugitwika ni kwarema ni gukinya thi no gukinyire na twara uficho na tuone guto first twina ruo muno ndikimenyaga ni ate kurathi na mbere tondu tigukiunika demu ni kuna kuguru ni kwarega gukinya thi tondu ndakinya na ndira ruo rwa bataga ginya hip joint ngagikorwo riu ndina thina ginya wa ukiuma handu hamwe ginya hari hangi mami no akinguire teithania na andu a wendi mwega kuria turagikara na tuikorwo twina ihinda inditu muno tondu ni tukirirwo thina ni uyu na tutire na mbeca na ndabatara kunywa ndawa ni iraga tugitwika riu ni tugukietha uteithio kuma kuri andu na tukiambika harambe na tugika harambe na riu riria ukorwo riu wina ihinda ta riri ni guthukaga to kana rimwe gukagira tondu horo wa harambe ni ukorwo ni kuneana kandi ni gukorwo ikiheanwo ni andu gukoragwo wetereire mbeca cione kana ciage na igwakorirwo kuna challenges nene muno tondu cards are distributed through but by the end of the day tutionire mbeca muthenya wa kinya ngurenge hanini hihi wathondekwo ri ni ha wamenyeire thina waku exactly thina wakorokire kumenyekana riria ndiracoka riu mwiri ni urehire thina ndakorwo ndiahota guthii ndiramenyire thina wakwa 2019 October riria ndathire thibitari wa Aga Khan main maikorwo makinjokera
test iria ciothe njikitwo no he githimi kimwe itathimitwo thibitarĩ icio ciothe thiĩte gitagwo nerve conduction gikorwo riu ni nguthimo nginya haria mamenyire riu thina ni nerves no kuria kungi nderitwo thina ni ihindi rina thina kumana na kugucio kuria ndagucagio ngikwo facial ndikuguo onakorwo tukiona guo onakorwo no ndathondekirwo ucio tiguo wari thina tondu guku ndoka nderwo thina ni nerve na nikio affected kuguru guku kwa left since ngoretwo misdiagnosed kwa ihinda riu riothe na tugituikane to challenge gakorwo mbeca ona gutuika ndagitari ugire riu ndingĩambia medication immediately tondu mwĩrĩ wakwa nĩ ũtuĩkĩte weak na ngakorwo nĩ nyuĩte ndawa nyingĩ mũno ndikuguo nĩ ngũbatara gũthiĩ facial rĩu tũgĩkorwo tũretha mbeca cia gũthiĩ facial na ndawa iria ndĩrakĩnyua igakorwo ikĩhota mũno he ndawa ikanyongerera weight makiria imeruka sana kuma 49 up to 82 kilo riu ni ndawa hena ndawa ingĩnyuaga ĩtagwo venlafaxine iyo ndawa ndingĩmiss kũmĩnyua and it's very expensive tondu ndĩmĩgũraga 93 bob na ngũnyua twice per day na ndĩranyua ndawa ĩngĩ icio nĩ mũ irauma 93 ira one tablet na ngũmĩnyua twice per day na baclofen iyo niyo the cheapest tondu nĩ irauma 13 bob ndĩranyua Gabika nayo thina wayo nĩ kũimbia magũrũ ingĩtembea mũno ngaimba magũrũ kana ndaikara thĩ ngaimba magũrũ no njikaria magũrũ makwa me level of which no nginya nyue ndawa ĩyo tondu hena ũrĩa rĩu ĩgũkorwo ĩkĩndeithia tondu maugire nerves ziko chini sana nĩ igũbatara gũkorwo ikĩboostwo for the meantime ngomba kũnyua ndawa rĩu ndawa icio no nginya ndĩcinyue na sina challenges tondu no na nĩ ngũimba magũrũ koguo na ndingĩthie mũno rĩu no nginya ngakorwo either nĩ nguma na ngari harĩa ndĩ kana nĩ nguma na nduthi nayo ĩrĩ na challenges tondu ndanduga rũgĩ ũguo bado kũrĩ ona thĩna rĩu na thaa icio werirwo tiga ndawa nĩkĩ kĩngĩ ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra nĩgetha thĩna waku ũthire kwĩna cindano iria batiĩ gũkorwo ngĩthecwo nĩ ya ku unblock nerve tondu thina kwa nerve nĩko blockete so kwĩna cindano thecagwo ũgũthecwo ciku unblock nerve na rĩu nĩ very costly tũgagĩkorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu twĩna ndawa nĩ ndĩrathiĩ clinic cindano icio nĩ irabatarania tũgakorwo twĩna challenge ya mbeca mũno mbeca iria tũrabatarania nĩgetha ngorwo ngĩheo the full medication nĩ 650 na rĩu ũkorwo atĩ rĩu kuona ndagĩtarĩ na muona na pesa na muona 4500 na ndawa iria ndĩrakorwo ngĩnyua ta rĩu nĩ ndutĩirwo ndawa igĩrĩ ndanyua ndawa cia kĩndũ ngiri tau ndawa ngũraga rĩu cia ihinda rĩa mbeca iria ndĩ nacio kona ta cia wiki igĩrĩ ndagũra cia 3200 kũngĩtara mweri ũmwe ndĩranyua ndawa cia kĩndũ ngiri 3500 ũguo so challenge nene rĩu ĩkorwo ĩ thĩna ũcio challenges ciaku nĩ atĩa mwĩkĩte nĩgetha gũtigĩrĩra mbia ici nĩ cioneka kana tũgĩkoretwo tũgĩkĩgeria gwĩka harambĩ o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte hau gabere na once wambĩka kĩndũ ta kĩu kwĩna ũndũ ũmwe ndakorirwo ngĩrealize atĩ ũhukanio yoka kwĩnderia ĩrĩa kĩu ĩgunaga tondu ta rĩu kũrĩ andũ matĩka advantage of that nĩ koguo mbeca rĩrĩa moya kandi ta icio kwĩ mũndũ kũrehe mbeca kwĩ mũndũ no gũthiĩ cihũthĩre ũru kwĩ mũndũ ũkorwo ahutĩtio nĩ ũndũ ũcio na akarehe mbeca kana agagwetherwo ũteithio kuma na njĩra ingĩ mbeca nĩ ciokire no citiagĩũkire kũringana na ũrĩa kandi ciaheanĩtwo na no njuge mbeca nĩ ciorire mũno na citiorire na kũu nja ciorĩire o mũciĩ gwitũ arĩa magĩkaga mathabu arĩa mahandũraga mbeca ũgagĩkora mabuku-inĩ mbeca nĩ ciandĩkirwo no gũtirĩ na mbeca na rĩu ũndũ ũcio no wakorirwo ũkĩhinyĩrĩria mũno tondu gũkĩgeria gwĩkinyĩra mbeca icio nĩ kwagĩire na thĩna wacũngĩrĩirie rĩu nĩ gũkorwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ tondu pressure nĩ ĩtheire thĩna tũgĩkorwo tũtarĩ na kũndũ gwa gũikara tuge ũguo tondu ihinda rĩu rĩothe tũikaraga
cucu witũ na tũgĩkorwo tũtirĩ na kũndũ gwa gũikara nĩ ũndũ nĩ twageria gũbuata mbeca ici na matirakĩenda gũgĩkorwo makĩũria ũhoro wa mbeca ta icio, gũgĩkorwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno. Kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ akombori, gũkombora tũkomborete, rĩu koguo thĩna tũkauma thĩna ũmwe nginya ũrĩa ũngĩ, tondũ tũrabatara mbeca cia thibitarĩ. Nĩ ũcio nĩ ndagĩteithagia gwitũ tondũ nĩ niĩ first born, na rĩu nĩ ndagĩkorwo ndĩ thĩ, ndirahota gũkorwo ngĩrutĩra mawĩra tondũ kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ ũndũ ingĩka. In fact ona thaa ici ndĩ mwegega tondũ nĩ ngũkorwo ngiuma hana na ngathiĩ harĩa hangĩ, no rĩu ndingĩruta wĩra, ndingĩhũra nguo, nĩ mawĩra marĩa mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩhingĩra. No ndawa icio nĩ ikoretwo ikĩndeithia mũno tondũ ihinda rĩngĩ ndiahota nginya gwĩthambia, rĩu koguo mami witũ nĩ ararĩ na ihinda iritũ mũno, na ngauga Ngai no mwega, tũgagĩkorwo tũtengetwo nĩ andũ makĩria mũno rĩu andũ arĩa family members, tondũ ũndũ nĩ ũhũthaga mũno rĩrĩa ũkũnyitanĩrwo, no rĩrĩa andũ ũgũkorwo atĩ no inyuĩ, ũndũ nĩ ũritũhaga mũno nĩguo ingiuga. Na rĩu kuona atĩ thĩna ũcio wothe waumire wĩ mbeca rĩ, nĩ mbeca icio tũgĩkorwo tũkĩona rĩu no nginya twambe tũkwĩiga kando, tuone kana no tũkĩone ũteithio kuma kũrĩ andũ arĩa angĩ. Kĩnjuge maũndũ nĩ maritũ na nĩ tũkoretwo twĩna ihinda iritũ mũno, tondũ kuma thutha ũcio gũkuona atĩ twekagĩra harambĩ ĩyo gĩcagi, na rĩu maũndũ ta macio gũkorwo atĩ mũraheo ũteithio na indo ikorĩra moko-inĩ manyu kana ma andũ a family, andũ nĩ makoragwo mena ihinda iritũ mũno. Rĩu nĩ twagĩkorwo tũtekuona ũteithio ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩ-expect kũrĩ andũ arĩa matũrigicĩirie. Tahũra mbica ũciarĩtwo wĩ mũgima, ũgakorwo ũkĩrerwo ũrĩa mũgima na nĩ wahotaga kwĩĩkĩra maũndũ maku, no thutha-inĩ maũndũ mothe magakorwo ma gũcenjia, ũgakorwo wĩ wa kũrwara, nĩ ũrahũthĩra mbeca nyingĩ na nĩ ũĩ nginya family yaku ndĩrĩ na ũhoti ihinda-inĩ rĩu, na nĩ ũrendeka mbeca nyingĩ makĩria cia gũkorwo ũkĩrigitwo, na wa gũthũkia makĩria ũgekĩrwo harambĩ na nginyagia andũ amwe matarĩ na tha magakũrĩra kana magakorwo makĩaga gũkũhe mbeca iria ũrakoretwo ũgĩcangĩrwo nĩ mũingĩ nĩgetha ũgĩkorwo wa gũthiĩ thibitarĩ ũrigitwo, no mũndũ ũngĩ agakorwo wa kuoya itemi rĩa kũrĩa mbeca icio atekwenda kũmenya kana nĩ ũkahona kana gũgũthiĩ atĩa na mũtũrĩre waku, nĩ ũkũhota kwĩyũkĩrĩria rĩngĩ kana gũgũthiĩ atĩa. Reke twambe tũikire oro hanini, ĩno nĩ tabarĩra ya irema, tũikire oro hanini tũgĩcokereria na gĩcunjĩ gĩa kerĩ. Lucy nĩ egũtũtarĩria, nĩ tũgũcoka harĩa thutha hanini agĩtũtarĩrie kana ndagĩtarĩ hihi amwĩra thĩna wake, nĩ amwĩrire kĩhumo kĩngĩkorwo kĩrĩkũ, na hihi nĩ egũtwĩra kana ningĩ thutha wa mbeca ciake gũkorwo ikĩrĩo cia harambĩ nĩ akoretwo akĩgerania na ũndũ ũngĩ wa gwĩka nĩgetha akorwo agĩteithĩka. Reke tũikire oro hanini ndũgathiĩ haraya. Mwĩroreri wa tabarĩra ya irema kuma gũkũ kwa Wega TV nĩ twacokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa irema na mũgeni witũ Lucy kuma mwena wa Ikino. Tũthiĩ na mbere na kũmenya hihi mbeca ciake cia harambĩ ciarĩo nĩ ageranirie rĩngĩ gũkorwo agĩmathana na ũteithio ũngĩ ũrĩa ũngĩmũkinyĩria 650,000 na arĩa ahote gũkorwo akĩamũkĩra cindano ici no rigiti. Reke tũthiĩ na mbere na rũgano rũrũ nĩgetha tũkĩigue gwathire atĩa na mbere. Tũgĩcoka hau thutha hanini, ndatuĩka wa gũthiĩ thibitarĩ ya Aga Khan na ngĩtuĩka wa gũcokerwo test iria magĩbataraga. Nĩ makorire thĩna wakwa nĩ nerves iria ndagĩtarĩ anjĩrire ciahota gũcũngĩrĩria nĩ gũkorwo ndagĩte mwana na njĩra ya operation, na cindano icio no nginya korwo nĩ kũhutia mahutirie nerve, na rĩu igagĩkorwo ikĩrehe thĩna kahora kahora. Ndagĩtarĩ nĩ kwega mũno, kũhana atĩa? gũtirĩ na ũru. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ kuma Wega TV na nĩ tũkwaria nawe ũhoro-inĩ wĩgiĩ Lucy. Okay. Ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ,
ino cindano mundu athecwo after kugia mwana kana ukigia mwana na through CS ri hihi no ikorwo igicause maundu ta maya ma gukua nerves? Cindano yo uthecagwo ukigadio nigetha ugonio mahote guguthinja no thecagirwo ha spine-ini ni hutagia kindu twitaga block nerve block ikigucia ri mutumia ucio ni acokaga paralyze na no paralyze immediately kana later. Na hihi ni treatable kana ikimenyeka tene ri mundu ni athondekagwo but ni tekaga ihinda inene muno ni tekaga ihinda inene no ni heagwo ndawa cia nerve na exercise. Koguo angiikara ihinda iraya kumagia na haha angiikara muno atathondeketwo ni thiaga uguo ikarehe thina muno makiria kuri andu mahonaga na kuri andu monjaga biu agacoka ringi kuhota gukinyukia. Thengio muno ndagitari. Riu nikio riu nginyite hau nginyite niguo ikorwo ati ni ngoretwo ngithondekwo thibitari kadhaa matekumenya thina wakwa ni riu ikoretwo igituma ngorwo nginya ndari ndirahota gwitwara kana ngakorwo ngirutira wira ngukwirite ndarutaga mawira makwa ona mawira ma nyumba ni nderutagira no kuhinda riu ndihorete ndina undu ngihota gwika na thutha ucio twagika harambe na mbeca ciatuika tironeka ni ngoretwo ngigeria gukinyira anene aya itu na riu andu aria makoretwo makindeithiriria na ngona riu ni twakorwo tukiona utheri. Thutha ucio ni ngoretwo ngigeria kumanyita na thimu akora mundu ndaroya thimu ngakirigwo niki no riu ngarigwo kana ni ringi mutongoria akoretwo ndakimũhete uteithio kana ringi ni gukihewa hetwo mbeca agakorwo atekunginyiria igakiurira gatagata-ini no riu andu aria marakoretwo makindeithia gukinyira nene acio ndionete uteithio kuma kurio kana ndionete kiria makoretwo makionhetwo korwo ni mahetwo. Na ni ugeretie kwaraniria na acio ukoretwo ugituma kuria nene? Ni ngoretwo ngimahurira thimu gukora mundu akuhe uria woya egukuhe ukarugano uria na kwina ngimwe mategukioya riu ndukiri undu ungika tondu undu wa guteithania umaga ngoro-ini ya mundu no riu bado challenge thina witu munene ni mbeca icio 600 kuona ati riu gutiri undu ngihota kwikira kwa ihinda riri ngakigirika muno kuona ndina mwana wi cukuru nibati gwikorwo ngiteithia mami witu ni ndakorwo ndamwira ithuĩ tũrĩ akomboria nyumba na Ngai no mwega tondu no ri tukomborithie nyumba ndaikoretwo agitu harass ni akoretwo aki understand na tondu kano gaka no to mundu wa kuraihu na kuria tukiumite kana kuria turaikaraga tutanayuka gutuika ni twa gukombora kuona mundu ukoretwo akiona maundu maria tukoretwo tugithie through na riu takorwo no Ngai mwega tondu riu nditui uria tugikoretwo tugikara kwetwo agitwo harass na rent kana riu agakiona ni kintu akiukire gutuika murigo koguo ina vitu munene ni ucio ngaigua ndina ruo muno kuona ningi mbeca icio ngionekire ningiatuikire wa guthondekwo riu ni mwaka ndorete miaka 2 kuma riria ndarwarire ndire na uteithio nyonete mami witu ndari na uteithio na kuona riu ni ndakimuteithagia kana ni ndamurũgamagĩrĩra ngoro yake ni ikoretwo ndũinamĩte muno kunyona ihinda riothe njikarĩte o hau makĩria muno ndina ruo ndirĩ mũndũ nyonete njikĩrie mbeca na maũndũ maritũhĩte marathiĩ makĩritũhaga tondu waikorwo tene ndiretwaraga na ndiretwara
tene ta riu ndakwira ni ndathiite ona wira wa nja na riu gutie kundu ingihota guthii undu na ni mwenyewe kwikira undu ni thina riu muturire wakwa ugathii ukikunderaga ugathii ugithukaga riu kuma haria kiambiriria. Nikoretwo kuma riu na haria ndamenyekeire thina nikoretwo ngicika advice kuma kuri andu aria kuma kwi ndagitari ingi na ngakorwo tukimenya ati ingikorwo iteguthondekwo kwa ihinda riri kuona ati tene ndahotaga gwitwara kwirutira mawira riu ndirauma from better to worse. Ndagitari atwirire thina uyu ni uthia ukaneneha na mundu agaikorwo ni paralyze kwi mundu wonjaga hau na hau nakorwo ndagitwara ringi kana kwikira undu ona uriku riu fia itu igakorwo ingiheire hau. Undu umwe kwenda umenye ni ati hindi iria wina mbeca kana hindi iria muiganane na arata makiria muno riria utari na thina wa mwiri nukoragwo wina ngurubu nene muno sako yaku ya arata na sako yaku ya andu aria muraikarania nao na muraiguana ni koragwo nene muno. Riria wina thina ndukoragwo sako yaku ya arata ni thia igikunderaga kuna ta riu riria ndakirutaga biashara kana wi mwana biashara no nginya ukorwo wina arata na andu aria mukiguithanagia nao. Na riu undu uria ingiuga ni ati kuma riria thina uyu wanyitire ngikorwo ni ngukorwo ngihoya uteithio na njira imwe kana iria ingi ndakorirwo itari na arata na makihana ni manitenga. Ni kuhurira mundu thimu ni ekwaga kuoya ni kumusomera message ni ekwaga guthoma kana ona athome no horo cio arikie tondu riu kwa ihinda riri ni aramenya mabataro maria ingikorwo ngibatara na uteithio uria ingikorwo ngienda kuma kuri we. Ngaigua ngoro yakwa ihinyiririku muno ndungiaga kuhinyiririka tondu wi mundu. Riu ni ukiuga riu ni ndikoragwo na arata koragwo tu na murata umwe tu na ni mwiritu ucio ni akoretwo arugamite nani muno tondu na riria mami ukorwo akiremwo ni kundwara thibitari ona akiremwo ni akorwo ndiraigua wega kana rimwe nyene ndagona tugathie nake tondu iria tuguthie na mami ringi ngoro yake ni nyonaga ni inamite muno ringi ta ihinda riu itarahota guthie. Riu ni akoretwo arugamite nani muno kuma riria ndarwarire riria mwiri watuikire wa kuhota tondu ta hindi iyo ndiratuika ndigũthii na maguru na ni aranguaga no riu thaici ndangihota ona kunduta thi tondu ni ndi munene muno makiria na mami witu nake ndangihota ona kungua tondu riu weight yakwa ni yanenehire muno. Gukorwo ningi ngithii na crutch no ni irahinyiriria muno tondu weight yakwa ni nene riu mo natembea baru ciakwa by the end of the day ni ikoragwo igitura muno ni undu wa weight na ndingithii na crutch igiri tondu riu ni gukorwo ngistrain mugongo tondu mugongo wakwa niguo thina riu uga affect kuguru ni gukorwo ni njikarite muno ingigathondekwo. Riu ni kenjuge kwa ihinda ni nyonaga ta mwihoko horire nginyite handu ngate mwihoko na gutuika no ndiheaga hinya ni undu wa mami witu hindi ndakumuonia ringi ndina ruo tondu gukorwo ni ta ndi advance riu koguo ndi gukorwo ngiona na arata uguo korwo ngikimahoya uteithio we riu ari o haha riu koguo no ni etereire ngorwo ringi kitha mawaitha kuma kuri andu. Riu ni ta ndete mwihoko tondu riu andu aria urona riu ni ta acio ndacemanitie nao mundu ucio uranjirite ni ekundeithia rutaga na thirikari wa community na ni turonete utheri biu ati riu ni nguona mbeca no gutiri mbeca turonire koguo mwihoko karia ndinako garathi wagikunderaga hena ndu kunjirite ati he muthenya mwarimu tumugeke harambee 30th last month wathirite ni cio ndirakwira mundu ucio andeithagia arutaga na community government
na ndamuheire kandi nyingi muno na kandi icio ndafuatagirira na ngona ni acitumira ni acio but munene witu ni acokire ki announce the day before harambe gutiri na micemanio na koguo tutiagicemanirie koguo ni twethire handu mukawa-ini handu tugucemania under the building haria horera twakomborete nigetha andu aria megugiuka makorwo magitukora hau na nobody appeared na we ndamuhurira thimu atiraga iriria andu matume bill-ini pesa iria itari ndona nginya umuthi nake ndamwona na ndihotaga kumukinyira na thimu ndingĩhota kuga wega atĩ mbia nĩ aneirwo akĩrĩa ati ndigagwo gĩtũmi gĩake gĩa gũkorwo mũthenya ũcio nĩ twarĩtie nake Wednesday wega na tũgatigĩrĩra nĩ aririkania andũ na ngona message atũmĩire andũ na akamera Friday ũndirikanie na kuona atĩ marutithanagia wĩra na andũ acio koguo nĩ twarĩ na mwĩhoko mũnene mũno atĩ nĩ tũkuona mbeca tũgũkorwo ngĩthondekwo tonire ciringi mũngiri rũrũ nĩ rũgano rwĩna kĩeha makĩria nĩ amu mũndũ gwĩtwo Lucy ndaretĩkia atĩ nĩwe ihinda rĩrĩ atangĩĩkĩra ũndũ kana ũrĩkũ na nginyagia mwĩhoko wake wa gũkorwo akĩamũkĩra ũteithio kumagia kũrĩ andũ a wendi mwega na nginyagia kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ũkoretwo ũkĩringa ihiga nĩ amu o ũrĩa arageria noguo kĩoneki gĩake kana mwĩhoko wake ũrathiĩ na mbere ũgĩtindĩkagĩrĩrio thĩ ona makĩria nĩ andũ arĩa mareyumĩria na kuga no magerie gũkorwo makĩmũteithia kana makĩmũteithia gũkorwo agĩkinyĩra thirikari no nginyagia thaa ici arauga ona mahũrĩra thimũ noigua arĩ na kĩroro kĩingĩ makĩria tondũ ona mahũrĩra thimũ gũtirĩ ũrenda kũmuoera thimũ nĩ amu we haha thaa ici atigĩtwo arĩ nduma-inĩ ndoĩ kana atongoria amwe nĩ makorirwo makĩmũteithĩrĩria no mũndũ ũyũ atũmĩte akĩaga kũmũhe ũteithio wake kana gwathirie atĩa na mbere no reke twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake oro rĩngĩ ambe acoke thĩ hanini akorwo agĩikĩria rĩngĩ nĩ amu akĩrĩ ona maithori marĩa na nĩ araigua mũhinyĩrĩrĩku makĩria ngoro tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere nake. Murarari nĩ twacokereria thĩ rĩngĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ kĩa tabarĩra ya irema na ngũkũririkania oro rĩngĩ ĩno nĩ tabarĩra kana ĩno nĩ session ya Wega TV na ũngĩkorwo na ũndũ o wothe ũngĩenda kwarĩria Lucy ũngĩmũhe mwĩhoko no ũnyitanĩre na ithuĩ kũgerera 2393 mwena wa Facebook nĩ Wega TV KE kana ningĩ no ũnginyĩre na Facebook yakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata no reke nyambe njaranĩrie na andũ maigana na nyambe njaranĩrie na mũthuri ũmwe no ũrĩa nĩ wa bata makĩria kũrĩ family ya Lucy ambe andarĩrie kaũndũ kamwe kana twĩrĩ ũrĩa angĩenda gũkorwo akĩtarĩria mũingĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya na ningĩ nja wa bũrũri mbere ya Lucy ambĩte gũcokereria. Tagwo Gerald Gĩkonyo na gũkũ Ikino nĩkuo gwitũ na hau horo ũyũ wa Lucy nĩ tũtwaranĩte naguo kahinda karaihu o toguo gweta kuma mĩaka ĩrĩ na kĩndũ ũguo na tũkoretwo tũgĩka maharambe o toguo gweta arabu rĩu karũgano nĩ akĩgweta wega ndigũtinda ngĩcokera na okĩra no nyende kuga nĩ andũ tũkoretwo tũrĩ itũra rĩmwe mamu wa Lucy tũciaranĩirwo hamwe nĩ andũ tũriganĩtwo tũrĩ itũra rĩmwe tũriganĩtie tũnyuaga rũĩ rũmwe no rĩu thutha wa ũguo akĩgweta nĩ maumire kwao nĩ ũndũ wa itũmi mwanya mwanya nĩ mokire gwakwa na makĩnjũria handũ ha gũikara na ngĩmahe na nĩ tũikaranĩtio wega ona kũringana na ũrĩa gwathiĩ titindaga tũgĩkorwo twĩna mbara nyingĩ ona niĩ no hane kwĩrutĩra o mwena ũcio no nĩ tũgĩikaranĩtie wega na no ngĩhoe andũ a wendi mwega matũnyitĩrĩre mũno kuma mbarĩ ciothe cia bũrũri na no tũkene mũno mangĩtũnyitĩrĩra mũndũ wothe wa wendi mwega
niĩ ndirĩ na maingĩ no macio kũhoya Ngai mũtũnyitĩrĩre na njĩra nene nĩgetha mũirĩtu ũyũ acoke kũhona na acoke kwĩrutĩra mawĩra make. Thank you very much. Marĩtwa makwa njĩtagwo Susan Waithĩra, gwitũ nĩ gũkũ Ikinu. Niĩ nĩ nyina wa Lucy. Lucy nĩ mũirĩtu wakwa mũkũrũ na ndĩ nyina wa ciana 2. Rĩu nĩ tũgĩkoretwo tũkĩgerera mathĩna maingĩ tondũ kuma rĩrĩa Lucy arwarire nĩ tũtindĩkanĩte nake o harĩa Ngai atũhotithĩtie na kinya kahinda gaka na kĩaha tũkinyĩte nĩ ũndũ wa wega wa Ngai. Nĩ tũkĩonete guoko kwa Ngai kwĩ igũrũ ritũ tondũ kuma rĩrĩa arwarire tũtirĩ twaga mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ, ndarega gĩa kũrĩa na ndarega gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Tũgakĩgĩa na ũndũ ũcio wa gũcokeria Ngai ngatho. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ andũ othe a wendi mwega tondũ twĩna thĩna wa mbeca icio 650. O mũndũ wothe ũngĩhota gũtũteithĩrĩria o ũrĩa angĩhota no atũteithĩrĩrie na Ngai wa muoyo no atuĩke wa kũmũrathima. Rĩu niĩ ndirĩ na mangĩ ingiuga tondũ maingĩ nĩ makĩarĩtio no ngĩkinyirie oro hau. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ihoya ingĩenda kũhoya andũ a wendi mwega kana andũ a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ona nja. Mũndũ ũrĩa angĩkorwo akĩhutio nĩ rũgano rũrũ rwakwa, mũndũ wothe ũngĩenda kũndeithĩrĩria nĩgetha hote gũkorwo ngĩthondekwo, andũ a wendi mwega, atongoria akaunti-inĩ itũ ya Kiambu kana handũ hothe mũrĩ, mũkorwo mũkĩigua ihoya rĩrĩ rĩakwa nĩgetha mũhote gũkorwo mũkĩndeithĩrĩria na mbeca icio 650. Kana ona mũndũ ũngĩndwara thibitarĩ ndĩre thibitarĩ thondekwo gũtirĩ ũndũ ndegete nĩgetha hote gũkorwo ngĩcokereria mũtũrĩre wakwa wa kawaida, tondũ mũtũrĩre wakwa nĩ mũrũgamu kwa ihinda rĩrĩ. Kuna ndĩna mwana ũndorete igũrũ, mami witũ no nĩ arorete igũrũ na arĩ ona angĩhote kũruta wĩra ndĩmũrĩhĩre nyũmba kana tume thĩna-inĩ ũyũ tũrĩ, tondũ twĩna thĩna. Ithuĩ twĩna thĩna, ndikwenda kuga tũtirĩ na thĩna na Ngai nowe tũkinyanĩirie na ngakorwo ngĩona mbeca cia ndawa. Mũndũ ũngĩenda kũndeithia ndĩna paybill na nĩyo 804-1241, account nĩ Lucy, paybill nĩ 804-1241, account nĩ Lucy, namba ya thimũ nĩ 07 ona kana wekĩra Lucy nĩ njega kana Lucy Wangari Waithĩra. Namba ya thimũ nĩ 0718 107 120, 0718 107 120. Na he mũndũ ingĩ tangĩenda kũriganĩrwo kwa ihinda rĩrĩ tondũ nĩatuĩkire wa kũndeithia hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na mũcango ũcio tũracangithagia 30th, nĩ mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara. Nĩatũmĩire ũteithio wake na ũkĩnginyĩra, akiuga Ngai amũrathime na ũrĩa wothe ũkũhota gũkorwo akĩndeithia, Ngai wa muoyo nĩ kũmũrathima. Mwĩroreri wa tabarĩra ya Irema, niĩ ndĩrona ngĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ĩno haha nĩ amu ona niĩ ndĩ mũndũ na ndingĩthiĩ na mbere kwĩrorera Lucy akĩrĩra nemererwo nĩ gũthiĩ kana ngoro na niĩ ngĩhota gũthiĩ na mbere nĩ amu na niĩ nĩ ndĩrakorwo ngĩhutio nĩ rũgano rwake na ngĩkorwo nawe nĩ ũrahutio nĩ rũgano rwake. Rekei tũnyite itemi tũrĩa gũkorwo tũkĩmũteithĩrĩria. Kwĩragwo mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio, na ũrĩa wothe ũiguanagĩra tha onake no nginya akaiguĩrwo. Koguo akorwo wĩna 50, 100 kana mbeca ciothe iria ũngĩkorwo nacio, na akorwo nĩ 1000 kana 5000, korwo ũgĩikĩria Lucy na korwo wa kuona ũteithio na arĩone
kana nari agikorwo akihona ahote gukinyitirira family yake na no akigwa akiri na mwana umurorete iguru na ari thukuru. Hihi we wita mundu no wende mwana waku akorwo akiremererwo ni guthie na mbere na mathomo make ni undu ati wi murwaru. Koguo reke tunyite itemi ria gukorwo tugiteithiriria Lucy nigetha tondu uriria uguteithia Lucy towe tu gukorwo giteithia ni amu gukorwo giteithia mwana wake na family yake iri yothe. Na mundu gwitwo Lucy paybill number yake ungienda kwaraniria na Lucy kana ungienda kumuikiria kindu o giothe kana uteithio waku, paybill number ni 804 1241. Jokere ringi ni 804 1241. Account nayo account no wikire Lucy kana Lucy wa Garere twario kana ni atia Lucy ni Lucy. Nayo namba ya M-Pesa ni 07 1 imwe kifugo mugwanja imwe igere kifugo kana niyo 0718 107 120 0718 107 120. na wakorwo gikoguo Ngai wa moyo ni gukorwo agikurathima. Eke gihoke ati ni ndanyite itemi ria gukorwo ngimathana nawe ukorwo wa guteithiriria Lucy. Koguo ndirehoka nawe ni gukorwo ukitamburukia guoko gwatha kuri Lucy athie na mbere kana athie amukire cindano ici no rigiti nigetha cindano ici cirabatara ciringi 300,000 shiringi 650,000 650,000. Koguo reke gihoke ati ithuothe nitukunyita itemi ria gukorwo tugiteithiriria Lucy wa Ngari agikorwo wa kuhona na muturire wake ukorwo ugicokereria o ta hau kabere. Ino yuma tafarira ya irema kuma kwa Wega TV na niri yakwa ni Wanjiru wa Ngata. Ungienda kunyitanira na ithuĩ ni 2393 Facebook ni Wega TV KE kana ungienda kunjetha na Facebook yakwa ni Wanjiru wa Ngata. Ungikorwo na ugio wothe wigemaine na tafarira ino kana ukorwo hena undu o wothe urenda guteithiriria Lucy naguo kana o mundu wothe ukoretwo ukirorera thini wa tafarira ino ya irema no nyitanire na ithuĩ kugerera namba icio ndakunengereria 2393 Facebook ni Wega TV KE kana Wanjiru wa Ngata. Nawe ungikorwo na rugano o ruothe urona hihi ni uragerera ruo na ni urenda uteithio nyitanira na ithuĩ na angikorwo to uteithio tu urenda wina mwihoko wina rugano rungihutia mundu na rumuhe mwihoko korwo ukinyitanira na ithuĩ na nitugukorwo tukigua makaya maku. Ni ria kwa ringi ni Wanjiru wa Ngata ukorwo ukiraria thayo.